kuona rĩratabanio mũgũnda-inĩ ũyũ wake nĩ ũndũ wa magemio ta maya. No magemio maya nĩ ũthundũri wake wa kũgitĩra kĩrĩa kĩmũheaga gĩa kũrĩa, kĩrĩa nĩ itunda ta rĩrĩ. Matindira gwaratarĩria ũrĩa ũthundũri ũyũ wake wa mwanya wa gwĩkĩra magemio mũgũnda ũrutaga wĩra. Na rĩu gũkũ marona nĩ ũndũ wa nyoni ciarĩaga 60%, niĩ ngarĩa 40%. Rĩu nĩho ndakamapire na idea ũrĩa ingĩhota kũingata nyoni icio. Nyoni ĩtagwo mũthũ na thonjo, na icio nĩcio cirĩaga matunda mũno. Rĩu nĩho ndakamapire na ici ketagwo Christmas decors cia kũingata nyoni tondũ rĩhana gĩcicio. Na since ĩno Christmas decors ĩno technology ĩno rĩ, nĩ hotete ku reflect riũa, ũtheri ũcio wa riũa, o ũguo riũa rĩũkĩte noguo reflectaga harĩ nyoni ritho rĩayo ĩkona nduma. Rĩu citihotaga gũka gũkũ. Mũrĩmi ũyũ arauga onetio kanyoni wa ng'ethe nĩ nyoni, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa wĩra wake kĩoragĩra thĩ, na nĩ thĩna ũcio watũmire agĩe na rĩciria rĩa ũrĩa angĩng'ethanĩra na thũ ya wĩra wake ĩrĩa nĩ nyoni. Kuma ndekĩra tekinoronjĩ ĩno ya kũingata nyoni rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete difference nene mũno, tondũ rĩu gũtirĩ waste of matunda marathiĩ waste. Ũrakora matunda ũratua 98%, ũngĩcompare na before rĩ, ndarĩaga 40%, nyoni igathũkia 60%. Rĩu thaa ici nĩ hotete kũhota ku achieve 98%. Rĩu macio 2% iyo rĩ, nĩ harĩa itunda rĩngĩ nĩ rĩgĩire na kasoro hapa na pale. Ndirangu ũrĩa ũrĩmaga matunda mĩthemba ĩtiganĩte arauga rĩu ũyũ nĩ wĩra mwega na ũmũhotithĩtie gũtindĩka kũgũrũ kwa mũtũrĩre, kuona wĩna umithio na we nĩacamĩte na gũkenerera mũrĩo wa ũrĩmi wa matunda. Ũngĩtĩkĩra kũhutia tĩri rĩ, nĩ ũkuona nĩ ũkũhota kuona thendi yaku ĩrĩa ũkũhota kumbũria hau tĩri-inĩ, kana ũhande matunda ta maya ũtũre wendagia. Koguo ndũkauge atĩ gũtirĩ mawĩra rĩ marĩ kuo, nĩ andũ gũkorwo merizi. Na nona rĩu na mbeũ njĩthĩ arĩa maroka aingĩ haha rĩ, onao nĩ marenda gũthoma, aingĩ ao nĩ ndĩmathomithagia bure, tondũ rĩu rĩ, ũrona mũndũ ũyũ rĩ no taniĩ ũrĩa ndambĩrĩirie. Koguo rĩ onake ingĩhota kũmũthomithia rĩ, ambĩrĩrie taniĩ ũrĩa ndambĩrĩirie rĩ, nĩ gĩkeno harĩ niĩ na nĩ gĩkeno harĩ we, tondũ o ithuĩ rĩ nĩ twainuana. No thengia wa gũkorwo akĩrĩma, akongerera atĩ nĩ atuĩte ũrĩmi wake ta biacara na wabici yake, akĩruta mahĩtia arĩa manyũrũragia ũrĩmi. We ona nĩ aheanaga gĩthomo kĩa bata wa ũrĩmi kũrĩ mũndũ ũrenda kũmenya mũcamo wa umithio wa tĩri. Ndaikarire thĩ ngĩciria atĩrĩ, rĩrĩa ngakũra rĩ, ndaritaya rĩ, ngaikara maica mahana atĩa. Koguo rĩrĩa ndaikarire thĩ ngĩkĩra karamu thĩ na ngĩona mathabu macio rĩ, ingĩhota kũhanda tũmatunda handũ kamũgũnda-inĩ rĩ, no hote gũtũra ndĩaga ona ndĩ mũkũrũ, na hote kũrĩa matunda macio na ndithĩnĩke maica-inĩ makwa, na thondekere generations ciakwa iria igoka foundation njega. Na kuona thoko ya matunda nĩ ihũire matunda kuma nja ya bũrũri, Ndirangu arauga atĩ no nginya arĩmi mekĩrĩre kũgacĩria ikĩro cia ũrĩmi wao, nĩguo kĩrĩa maruta mũgũnda gĩkahota kwĩhotanĩra ona kĩaringithanio na matunda kuma nja ya bũrũri. Rĩrĩ nĩ hotete kũrĩraise rĩkorwo rĩ itunda rĩrendia thoko-inĩ, nĩguo no ta wĩigua kĩega nĩkĩo kĩendagia, no kĩũru rĩ gĩtũraga gĩtemberagia. Rĩu itunda rĩrĩ nĩ hotete kũrĩkũria such that nĩ ndĩrahota kũ-maintain juice yarĩo na quality yarĩo, na ngahota ku make sure itunda rĩu nĩ inene rĩkĩingĩra thoko, tondũ andũ aingĩ thoko mendaga kĩndũ kĩnene na kĩndũ gĩthaka kĩna cama. Mũrĩmi ũyũ thengia yakĩo agatarĩria atĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte we ahote kuona mbeca wega nĩ ũkũria wa matunda matarĩ na arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No ambie ũtwĩre itunda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, tondũ rĩona niĩ ngwĩciragia nĩ mahũa, no ũtwĩre tondũ nĩ ndĩrona wĩkĩrĩte taĩri haha, taĩri ici nĩ ciake. Itunda rĩrĩ rĩtagwo dragon fruit, na itunda rĩrĩ rĩ kũrĩ dragon fruit, na itunda rĩrĩ nĩ rĩega mũno thoko-inĩ, na ũrakora most of them nĩ mara import kuma Vietnam, na makauma mabũrũri ma nanja ta India, Philippines na makauma Bangladesh. Rĩu gũkũ gwitũ Kenya rĩ, itunda rĩrĩ nĩ rĩhotete gũka wega mũno na rĩkahota gũkorwo rĩkĩingĩra thoko-inĩ wega mũno, tondũ itunda rĩmwe ũrakora customer nĩ aragũra ciringi 1000 na akagũra itunda rĩmwe rĩa kũrĩa ciringi 500 kũringana na sizes. Rĩu kũrĩ raizi rĩ, rĩrĩa ndoge kĩngĩ ũgacoka ũgekĩra taĩri ĩno ya nduthi ĩno kibikibi ĩrĩa ngũrũ, ũgoka ũgekĩra haha igũrũ, nĩgetha dragon ĩyo ndĩngĩhota kwĩrũgamia.
igoka ikaigirira hau thĩinĩ igacuha sideways nigetha ihote guciara wega. Martin Ndirangu arauga we nionete umithio hari urimi na akauga ona gutuika ni uri na mathina maguo ni umwe wa undu andu mangikirira na kuongerera mieke ya mawira guku bururi-ini na kwandandura utonga matura-ini. Handu-ini ha Inooro TV Ndegobeti kaunti-ini ya Laikipia, njĩtagwo Martin Munene.